Thegi muno twacokereria na tirathi na mbere na tafadhali rucini ngitumagwa mukuru ni muciĩ munene wa Ikuyu TV na thĩinĩ wa studio twina Dr. Francis ni kuma kũrĩa kwa Alpha Health na tũrakĩaria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ ni ũgima wa mwĩrĩ twahĩtũka sitting twaingĩra na hau bedroom tondũ kũu gũtuĩkaga maũndũ mothe kana thĩna wothe wa mĩciĩ ũkoragwo kiuma nyũmba ĩyo tondũ rĩrĩa andũ mahĩtania nyũmba ĩyo nginya thĩna ũcio ũkaga sitting wathiĩ kitchen no kuma na gũkũ nja kirigagwo nĩkĩ mũndũ umire nyũmba oka wĩra-inĩ mũrakaru tũgeciria gũkũ wĩra-inĩ nĩ ithuĩ tũmarakaririe kumbe mathĩna maumire kũrĩa gwake na ti sitting maumire na hau thĩinĩ ndagĩtarĩ wakorwo wa gwĩta wa mbere ati he ũndũ ũragia mbeũ njĩthĩ mũno na nĩ gwĩkenia itanacokia kiuhe kĩũria ũkũrĩtie ngũrĩtie atĩrĩrĩ mũndũrũme ũrĩa Ngai amũmbĩte agĩrĩirwo nĩ gũkorwo eyoni ndagĩka kana mathaa maigana nĩ tugaga atĩ mũndũrũme hoka nĩ ũhoro wa performance mũndũrũme wothe ũra perform anything less than 13 minutes 13 minutes and less taraga ũcio nĩ aragerera thĩna twĩtaga wa PE kana premature ejaculation ũguo anything from 13 minutes and again keda ikorwo atĩ nĩ ũrĩa nake ũrakĩoya ihinda iraihu mũno akora mũndũrũme rĩngĩ nake ũra ndagĩka nginya 40 nyakora mona ene ũcio naguo no mũrimũ twĩtaga delayed ejaculation na mau mothe nĩ mathĩna mathondekagwo mũndũ wĩna premature ejaculation kana PE nĩ ũkoraga mũndũrũme rĩngĩ no wona mũndũrũme ona nĩ oha thabarĩ nĩ athiĩ rĩngĩ mũciĩ rĩngĩ mũtumia nĩ amwetereire harĩa no akinya nĩ ndagĩka igĩrĩ ũhoro ũcio no wathira mũndũ ũcio ena thĩna wa premature ejaculation na rĩngĩ after ndagĩka ĩmwe kĩga gĩake rĩngĩ no kĩrege kũrũgama tondũ kĩndũ twĩtaga mũndũ ũcio no akona kĩndũ twĩtaga low refractory period kuonania mĩkiha ĩrĩa njitire corpora cavernosa ĩna thĩna ndĩrahota gũ sustain erection ihinda iraihu na mau mothe nĩ mathĩna tũthondekaga tũgĩcokereria hau hamba ũnjithĩ nĩngwĩrĩtie ũhoro wa masturbation hanini tu tondũ ndete no ri nĩ kũrĩa rũma tiaragia na reke niĩ nĩ ngũmorĩria tondũ aingĩ mũno ndi na gũkwĩhithĩte uga average nĩ ndagĩka 13 maximum maximum nĩ cigana 13 to 20 minutes is okay no na andũ atuĩke ningĩ nĩ wagĩkĩria na kũu wĩkorwo nawe nĩ ũrakĩnyĩrĩria your partner mũno mwarĩ wa ithe witũ anyway rĩu rĩ tũrĩa ũkĩria atĩrĩrĩ na nĩ andũ arona gũkũ studio rĩ maratũhe mwerekera rĩ ndikuga mena mathĩna mau rĩ no anyway reke ndĩmorĩrie kĩũria tũrĩa hau njuge atĩrĩrĩ gwatuĩkire tarũ nyona mĩtandao-inĩ tarũ kũndũ andũ metaga ndikorwo kuo nĩ kũhĩrĩra hitũkagĩra kũu ngĩrorete akaunti ciene ciĩtagwo kũrĩa Kilimani na whatever ũkaigua maũndũ makĩũrania atĩrĩrĩ mũndũ abatiĩ gũthiĩ igoco cigana amenyeke sawa andũ thĩinĩ wa performance ya mũndũrũme nĩ abatiĩ gũtarwo na terms icio kana aca gũtirĩ limit and again no wega kũmenyerera mwĩrĩ waku ũririkane tũkĩarĩria ũhoro wa sex sex tuga ni process na ni process iko coordinated ni several organs of the body. Number 1 is the brain. Brain is the largest sex organ. Number 2 ni ngoro yaku, the heart ni undu wa kũhũra thakame na kĩ na nĩ wega mũno kũmenyerera especially hau ha ngoro ũguo to nginya atĩ mũndũ nĩ atĩ no nginya atĩ maita matandatũ kĩaca no tuga nĩ wega during the act nĩ wega gũkorwo inyuerĩ nĩ mweka atĩ nĩ mwiganĩra nĩ gĩko kĩrĩa agĩkorwo rĩngĩ ũyũ nĩ arakĩrĩkia na ndagĩka iria cia na ihenya rĩ nĩ wega ningĩ agĩkorwo mĩkiha yake ndĩrĩ na thĩna ũrĩa wa low refractory period kiuga gĩake nĩ kĩhota gũkĩra rĩngĩ nĩ kũgĩa na another erection na akahota kũhingĩria mwendwa wake no gũtikoragwo na limit atĩ no maita matano maita kĩaca gũtirĩ maũndũ ta mau rĩu tũke haha mbeũ njĩthĩ na tondũ arĩa nao matarĩ na tũrauga atĩ mũndũ ũtigĩrĩre mũrĩ othe nĩ mwagacĩra rĩ nĩ mwakorwo mũgĩkinya harĩa mũkwendaga rĩ rĩu he mbeũ ĩno njĩthĩ na he kiugo macokete kũhũthĩra ndukũ ici marauga kũnyonga wanki nĩguo marauga masturbation nĩ thĩna ũmwe ũnyitĩte mbeũ njĩthĩ mũno na nĩ thĩna ũroragwo no by the way ũkoragwo kũrĩ arũme tu kana nginya atumia ona atumia nĩ mekaga masturbation na nĩ makoragwo magĩthũkia indo kana
very productive system yao indo ta cervix ugo rĩngĩ nĩ merehagĩra nginya infections tũkwarĩria ũhoro wa infections tukĩarĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ masturbation nĩ ĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Number one, masturbation nĩ ĩthũkagia part of the brain area controlaga sex. The brain is the largest sex organ. Masturbation nĩ ĩkoragwo na impact nene mũno harĩ brain. Rĩrĩa mũndũ areka masturbation rĩrĩa mũndũ arekenia nĩ ũthũkagia neurotransmitters iria controlaga kana iria switchaga on. Sex is a process na no nginya ĩtuĩke kana no nginya switch on harĩ the brain. Vasopressin kana hormone iria njĩtire vasopressin nĩ ĩrutaga wĩra ũcio ĩgĩteithĩrĩria neurotransmitters fulani. Ningĩ mũndũ ũcio ekaga ũndũ ũcio na ihenya na ageka ehithĩte gwĩka kũrĩa na ihenya nĩgetha ndakae kũmenyeka rĩ. Impact yo nĩ nyitaga brain ona rĩrĩa rĩu ena in the true act kana rĩrĩa rĩu harĩa gĩko-inĩ rĩu kĩama brain ĩrĩa ĩbehaviaga o ũguo teke. Uguo masturbation number 1 nĩ ĩthũkagia brain. Number 2 ĩkũrehera thĩna wa premature ejaculation tondũ brain ĩrabehave o ũguo na ihenya. Number 3 masturbation nĩ ĩthũkagia the penile tissues na mĩkiha. Masturbation nĩ ĩtũmaga penile tissues iria tuga nĩ erectile. Erectile nĩ kuga nĩ kĩndũ ũngĩgucia no gĩcoke thĩinĩ kana no gĩkĩra ta mũgucio kĩoguo. Ũguo nĩ ũkoraga rĩngĩ okorwo nĩ ta penile size ũgakora kiga kĩrĩa kĩa ũndũrũme nĩ kĩreka atĩa nĩ kĩranyiha nĩ kĩracoka na thĩinĩ. Na nĩ mathĩna makoragwo nginya na andũ agima nginya ti atĩ no andũ anini. Ũgakora kiga kĩa mũndũrũme nĩ kĩranyiha nĩ kĩrashrink. Tũrĩ hau rĩ by the way ndĩamenya kana no njuge nĩ thĩna wa hakiri kana nĩ thĩna wa meciria tondũ nĩ tũrĩga kuona gabica kangĩ mũtandao-inĩ harĩa I think nĩ harĩa Ngara stage tondũ mũrũme nĩ ona mũhiki ũngĩ mbere yake ndikĩmenyaga ũrĩa ekĩrĩte thutha wake nake no gwe maragĩta mankĩo akĩnyongaga na mũndũ ũngĩ acoka njĩra atĩrĩ atĩ ko broti rĩ mariganĩtie he mũndũ nake ũrũgamaga balcony-inĩ kĩroko na busy mũno no ũndũ nĩ ũkaga ũgatiga rĩu nĩ gwĩkenia ũkaga karĩ thĩna wa hakiri nĩ ũndũ rũgamenyerie ũguo njugire nĩ addictive. Njugire nĩ ũkoragwo na impact nene mũno harĩ the brain na ũndũ ũcio no ũtuĩke addictive. Na ona tũkĩrigita rĩu ta mathĩna mau ma masturbation tũtiroraga tu atĩ ũhoro wa ndawa na kĩ ĩkweheria impact ĩrĩa tũroraga nginya ũhoro wa counseling. Mũndũ ũcio nĩ endaga gũtuĩka cancelled, mũndũ ũcio nĩ endaga follow up na trust nĩ ahotaga kũ withdraw kana kweherera thĩna ũrĩa biũ. Njũrie thĩna ũngĩrĩa kaita kĩgana atĩ mũndũ nĩ wauma hakiri-inĩ ciake na tũrĩ hau rĩ by the way rĩ na gwĩkenia gũkũ rĩ nginya andũ arĩa meroragĩra video ici na mbica cia ũrathoni rĩ marĩ kĩrathi-inĩ gĩkĩ no marĩ hau tondũ nĩ ũkora rĩu okorwo mũndũ nĩ arerorera okorwo nĩ ta rĩu mbica icio pornography. We also focus on that tukĩrora thĩna wa masturbation. Pornography nĩ ĩrĩa ĩkoragwo na the same impact. Kĩbica kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra brain-inĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ arenda gwĩka atĩa kũgeria maũndũ marĩa hihi akuonaga na ĩkorwo nĩ thĩna mũnene mũno rĩu kũruta impact yo kuma the neurotransmitters cia hakiri. No mũndũ angĩkorwo nĩ gũkorwo kĩmũrigita thĩna ũcio tũrigitaga maũndũ mau twĩkaga counseling ndawa iria ũkũhũthĩra kweheria impact yo thĩinĩ wa hakiri na tũgeka follow up thikũ nini mũno kuma thikũ 14 na maũndũ maya magakorwo meherete. Okay tuma masturbation thĩna ũngĩ ũrathumbũra andũ infections nacio bado no irehete kana nĩ ithũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno tondũ infections nĩ ũkoraga ta rĩu he mũndũrũme infections nĩ iroi ihinda iraihu mũno cingĩkambia kuonania the signs and the symptoms. Na tuaga infections rĩ understand nĩ he STIs na UTIs na rĩu ona andũ thikũ ici nĩ matigire kũrwara STIs. Andũ thikũ ici marwaraga mũno nĩ UTIs, urinary tract infections. STIs andũ nĩ mohĩgire nĩ mageragia gũtigana na mĩtugo mĩũru na arĩa na ona kwa matigwĩtigana na mahũthagĩra irigĩrĩria nĩ mahũthagĩra protection. Rĩu STIs in broad two categories nĩ ũgauga nĩ infections nĩ STIs na UTIs. No kĩndũ kĩrĩa tũfocusagi mũno nakĩo nĩ pathogen. Pathogen nĩ tugani the disease causing organism
no cikorwo ci bacterial, no cikorwo ci viral infections, fungal, yeast infections. Icio nicio tukoncentrate muno. Number 1, twambe tumenye the type of pathogen nigetha tukikindu twitaga specific targeting. Andu aingi ni ukora ni marerigita muno. Wakora mundu ringi kana mutumia ni arauge na discharge, agathi akagura dawa cia chemist, na akerigita. Wakora thina uria no ureka atia no uracokerera. Infections ni ikoragwo na two challenges. Number 1 ni kindu twitaga resistance. Rĩrĩa wahuthira dawa ĩyo, dawa ile tuga ni broad spectrum antibiotics. Broad spectrum ni kuga dawa ĩyo rĩngĩ no itarget a bacterial infection, a viral infection, kana ona a fungal infection. No mundu ũrĩa ndanamba kumenya what kind of infection enayo. Aikorwo na bacterial infection, na ni ahuthira dawa which is good in a viral infection, kindu eka ni gucogotha pathogen iria, na acicogotha ni kuga ati pathogens cio ni cia familiarize kana ciambia familiarize na dawa. Uguo ndakuhota kunina the pathogen few. Ndwahuthira dawa iria itaneka ineka specific targeting. Ina target the pathogen uria kwagiriire. The next time kana pathogens icio ahota kunina kiwango fulani kinini ya pathogen icio, no ile cia tigara ndo ni cia familiarize. The next time infection yo yacoka undu no iri coka, no ile ambia guciarana, process twitaga replication, na ciarana cia kinya kiwango fulani, the signs and symptoms ni igucoka. No ri wageria guci treat kana guciura na dawa, ugakora hatiri undu dawa icio ireka. Uguo resistance ni thina umwe. Resistance yumanaga na kuhuthira dawa uria gutafatie, especially broad spectrum antibiotics. Number 2, infections ni ona kindu kana thina munene kana challenge nene infections ni kindu twitaga reinfection. Reinfection to gugite mbere. Pathogens ni ukora in male hari arume ni cio ihinda iraihu muno cingigacirana, kana process ya replication ni ro ihinda inene muno. Uguo mundu rume ugakora we ndarona signs na symptoms. No mutumia we ni anatinda akirira kio, ni ararira ringi na discharge, ni indo ta pelvic pains ni guturwo ni guku nda ya thi, ni indo ta ringi low back pains, maundu ta mau. No we mundu rume ndari na signs ona imwe. Uguo we mundu rume ra mutumia kana murata we menya kuri uraruta mathina maku, ni ndisa no ni kurigana urariganirwo ati ona kene ni murwaru. And every time aronana mundu rume uria no kuongerera the partner pathogen, yo tureta reinfection. So reinfection na resistance icio nicio the two main challenges hoka ni corona infections. Hakinyerera ni arume kuona dalili cia infections, dalili na ikoragwo cie nyingi. Kiriri reketwe tukiria tucokeria hu ni honde ndaru tuke tukafio da uria mundu rume afatie kumenya riuri guku ni guthukire na tondu ngira arume tutiroraga mundu citatumia ati mundu cia utaguya thini akamba kurora ithu tukoragwo ku ni umehure mateke uguthite uthite wabiri ketha tukirie tucokeria gutira mundu ta muno arume mundu afatie kurora atia ni signs na symptoms iri ku mundu afatie kurora amenye guku ni gwathukanire. Murori reke twambe tukirie o ringi na nguririkanie tabarana ku rucine tina Daktari Francis kuma kwa Gorofa Health, na no urathi na mbere guturigita maundu maria twaragia muno, maundu maria matahinyiririe muno makiria rume ona atumia, maundu megie kanyumba karia gaiciriro, maundu magia bedroom. Tambe tukirie tugucokereria.